Kwa ihinda urimi wa kahua ni urakoretwo ugithie thi na njira nene nginyagia arimi makamunya kahua kao na kurongoreria urimi ungi. Aingi ao magiteta marihi mathi na kunwo moko ni turianime. Minister wa urimi Mwangi Kiunjuri akinyitana na ndundu iria yamuritwo ni President Uhuru Kenyatta maugite riu bara ya kunina turianime ni hindi ya nyita thinga. Turerire munene wa anti-corruption, turera munene wa criminal investigation, aria maroraga aria turianime thiini wa bururi manjie wira wao na nimukumona itheini cianyu niguo inyue muturite mukomeire murimi mumenye thiku cianyu ni ciakinya mwisho. Kwa ihinda ria miaka 3 kwambiriria riu arimi ni mariamukagira itina cia kahua iria ireheanagwo itina milioni 1 o mwaka. Kahua karia Kiunjuri augite ni muthemba wa guciara mbegu nyingi niguo kuongerera umithio wa murimi. Niguo murimi wa kahua atige gutuaga gitina kimwe giake kahua kilo 2 ahote gukinya kilo 5 kilo 10 niguo ahote kuriha mundu ucio uratua kahua gake, tondu ikorwo gituaga kilo 2 hari kihua kimwe ri ona kilo 2 ni ukigana kuriha mutui wa kahua. Arimi aria mauma hamwe na Kiunjuri ni mamukirite ndeto ino na gikeno, mwihoko wa gucoka haria urimi wa kahua wari miaka ya tene ukieruha. Mbere no muthungu wamenya ura kahua karagurwo murimi ndamenyaga, no riu kuma Nyeri no tuhote kuona uria thoko irathie mahinda macio irathie na mbere. Kahua tungirihwo ciringi 200 pa kilo twatua kahua ni tuiganite gucokia kahua othe na gukora no guthira ngithira thiini wa Kenya, tondu anake no metikire gucoka mugunda to riu tariu ri nie ingitua kilo 5,000 ri ndiho 200 ri icio ni milioni 1 mwanake wakwa ni agwitikira guka kuruta wira uria ndutaga. Minister uyu akwaragia hindi ya kuriukia mutambo wa wendia wa kahua thoko-ini ya Wonjoria kuria riu arimi mari na mweke wa kurumirira uria kahua kao karagurwo na kwendio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.